Andu aria maigaga ngari ciao mucii wa Nairobi magioka mihang'o itiganite maaya gwikora makiongererwo thogora wa parking kuma ciringi 300 nginyagia 400. Aria Mendekithia kuma thirikari-ini ya Nairobi maria mekiritwo ngatheti-ini ya thirikari. Hamwe na biacara ingi iria thirikari ya Nairobi irarongoreria kungania magoti na njira ya kurogota giko ni mikawa, biacara cia ibanda, busheri, duka cia wendia wa dawa, duka cia indo ta irio, nyumba cia gendi, macukuru hamwe na gatagati wa magi. Kwa muhiano angikorwo cukuru cia muthingi cia kuinukwo kana nathare iri na ruto gatagati ka umwe nginyagia 150, mbeca iria nini iria irihagira giko o mweri ni ciringi 3,000, nacio cukuru cia gikiro kia iguru iri na gatagati ka ruto 300 nginyagia 450 iria cokaga muhuko kurihira thirikari ya kaunti ya Nairobi ciringi 30,000. Mbeca iria nyingi muno huthirite na garbage ni 600. So kungicoka gutwike part time ndiriha 3,000, 6,000, definitely ni ku affect budget ya cukuru handu hanene, na gucoka kuga ati tugucokeria ciari ringi kuongerera cukuru feed ni kuonania ni turaingata ciari aitu tondu nio ningi maracoka gukua murigo uria. Angikorwo watho uyu ni ukugathikwo biacara nini ta ibanda na duka iria irihagira giko gatagati ga ciringi 2,000 na 5,000 iria nini muno ikirihira ciringi 500. Ona ko no cirihio mbeca icio 3,000 ri undu uria kwagirire gwikwo handu ha kurihia 3,000 ni maturehere itangi akao ni mahuti macio moneka tugekagira itangi-ini riu. Mikawa nayo iririhagio kuringana na gikiro kiayo na muigana wa uria giko kigana. Mukawa uria uririhagio kigena kinini ari ciringi 2,000 naguo wa gikiro kia iguru ukiriha ciringi 75,000. No utheru ni mwega no tukwenda utheru makiria. Tutingienda na ithu guikara handu hena giko. No riu turugamite haha ri tarwa hau thutha waku aihurite mai. Riu no kweli no mararwa macirahi magĩũka makĩiganania guothe. Hamwe na indo ingi iria thirikari ya kaunti ya Nairobi iratanya kurihagia na kuongerera thogora ni ta makanitha, ibau cia imenyithia, inyuĩro cia maguta ma ngari hamwe na gatagati wa magi. Mahiũ ta ng'ombe, bunda, mbũri na mbarathi onacio ingĩkuona ni urabatara gukuĩrwo, thirikari ya Nairobi irendekithia kurihagia gatagati ga ciringi 2,000 na 5,000. Ona gutwika thirikari ya kaunti ya Nairobi yugite watho uyu wambiriirie kugathikwo mwaka-ini wa 2013, kiria gitigarite riu ni mawoni ma muingi nigetha watho uyu wariririo bunge-ini ya kaunti ya Nairobi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo wa Giko wa Kimani.